Arĩmi na onjoria kaunti-inĩ ya Embu nĩ mareyumĩrĩtie kwa ũingĩ kuonania ũũgĩ na ũthundũri wao harĩ ũrĩmi monanio-inĩ ma ũrĩmi marĩa maratabanĩtio kaunti-inĩ ĩno. Minista wa ũrĩmi Peter Munya ũrĩa ũrahumbĩte riri monanio maya augĩte kuona indo nyingĩ irĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ ciendagio thoko cia mabũrũri ma Rũraya, thoko ĩno nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene kumana na mũrimũ ũyũ wa corona, amu aingĩ a agũri nĩ mahingĩte matuka na biacara ici ikarũgama. So there will still be some trade going on in terms of sending products across the border to the markets. The only challenge will be where, for example, shops have been closed or stores have been closed in the areas, the countries that are heavily affected, and therefore there is nobody to receive the products and there is no market to sell. So there will be quite some impact on our trade, commodity trading especially, from our region and especially to Europe and Asia. Rĩu Munya augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa thirikari kũgacĩrithia thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩguo indo iria ciendagio thoko cia nanja itikae gũthũka amu gũtingĩaga agũri gũtekũhĩũkwo thoko cia mabũrũri ma Rũraya. There are opportunities within our own region and there are demands within our own region. For example, the demand for milk and processed products in Congo here, which is not far from Kenya, is very big. But we've not been trading heavily with our neighbor. That's again another opportunity to see how to redirect our trading with our neighbors here who are largely not yet affected heavily by coronavirus. Oho nĩ eranĩire mĩtaratara ĩrĩa thirikari iragathĩka harĩ kũhũra njeki arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi, kuona ũrĩmi nĩ ũrehagĩra bũrũri ũtonga mũnene. Kwanza tuone nini tunapanua na njia zipi support yule mkulima wa smallholder aweze kupata inputs kwa njia ya rahisi, aweze kupata credit kwa njia ya rahisi, na aweze kupata ile tunaita extension support ya aweze kulima zaidi na aweze kutumia kilimo ya kisasa. Kwa hivyo tunaangazia tena njia kubwa sana ni vipi tutafanya vijana warudi kwa kilimo, na hasa kilimo ikiwa biashara, kwa hiyo ndio itasaidia kijana vizuri. Vijana shinda yao kubwa ni ajira, hawana kazi, na kilimo inaweza kuwapa ajira kubwa. Rĩu arĩmi na onjoria nĩ morĩtio matikahahũrwo nĩ kũhingwo gwa thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma Rũraya, no marĩme o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.